kwina maundu maingi muno ni we twetereire na riu atongoria hunjio the. Give me S. That is Jesus. That's my boss. Okay, to hoy. Nare tuareide, nare mwana, nare honga runego tureke guo. Jehova Ngai kigongona kema na kia uthiku ni twakwenda ni twagotea twaguthukira ngatho inuke gata mutariko mega wa nyamajino Ifurahi pesa idana muhari wa igere agwe ta Jehova Ngai wawe kiambiriria gitu ona kirekerera Jehova Ngai twagotua munene muthejeri Ngai igongona rere ria kio Jehova Ngai okawigerere otore wa muhithite no kamufanye ende yani na Jehova Ngai the full one that nine muri kumida to Jehova Ngai matuko make okamandika okamabanga no kamakinyaneria Jehova Ngai igongona rere mwathani thethini waku Jehova Ngai natungatari na ndeteri Ngai yaku ate kuma thege na mwathani wigirere mwaria mwana tuthaithi wa gikaro gike mwathani magongona mamwe kuma kuri we Jehova Ngai ona aini ona andu a family Jehova Ngai thuthere ngoro cio mwathani oge gwetaga korwo we kiambiriria gitagate ona kirikiriro gutire Ngai mwega gutire Ngai ungi mwega ugukira wewe mwiguatha we kihoti na we Ngai muthingu kiamukire ngumo na goci ne ciaku ciothe in the mighty name of Jesus we pray and believe na ritwa ria ithe na ria mwana ya Mwathani ni gutwike guo amen. Thank you. Tugibangwo aini aria megututeithia gukua mwiri nigetha tugi proceed twambiririe igongona.
turugamite uguo mutungatiri aida. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitukwenda kumwamukira thiini wa gikaro giki nigetha tugie na ihinda ria kuhurukia Gibson Kioi na toria turamoi muno Kioi Junior muthenya uyu wa umuthi muigwe munyititwo geni muno guku mwina kuja mugwitaga Kabiti na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mweke uria atuhe. Reke tugie na ihinda ria kuhoya nigetha twambiririe. Gwakinya ni mahoya uria wina ngufia na ti yake gongona ugakimiruta nigetha tugagikinyukia. Mwathani ni twanyiha mbere-ini yaku ni tukwenda gucokeria ngatho na gugutia. Watumbire uri na gitumi giaku na gutuiga uturo-ini uyu Mwathani ni mubango waku. Riuka ritu tutioi ona riuma kuo tutioi na nikio tuheaga mweke Mwathani wa guikara kuo na ugaturirikania ni kuri hindi gakinya tucoke kuria twaimire. Na riu mahinda ni makinyite ugatuhe mweke wa kumagaria mwiri wa Gibson tweneana moko-ini maku nigetha ututongorie maundu-ini mari mothe makiria maundu mothe unyitirire family na njira ya mwanya unyitirire arata na makiria gikundi kia aini kiria marainaga nake na andu aria othe mamukuhiriirie na njira ya hakuhi uturirikanie Mwathani guku tutiratura tukiambia tugithie na mbere na tukirikia no twage kuona maundu mangi no ni tukwenda gukuona ona utwiguuririe rito-ini riake Kristo Mwathani witu. Turugamite uguo tuthie na mbere na igongona. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tukanite haha umuthi niguo tuka tuhurukie mwiri wa Gibson Kioi uria urikitie gututiga. Ningi twitikitie ati o ta uria Jesu akuire na akiriuka noguo aria othe makuaga me thiini wake makariukio tondu Ngai niakamacokeria muoyo hamwe na Jesu Kristo. Reke ithuĩ tuikare thi na tuhoe turi hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ nĩ ũtũhete wĩtĩkio wa ma na kĩĩgĩro gĩa gũtũũra na ũndũ wa mũrigo Jesu Kristo. Twakũhoya wĩkĩre wĩtĩkio ũyũ ona kĩĩgĩro gĩkĩ hinya nĩguo tũtũũre matukũ maitũ mothe twĩtĩkĩtie ngwatanĩro ya andũ arĩa atheru na kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ nĩguo tũkona muoyo wa tene na tene. Rekei tũthiĩ na mbere tuthome litania. Ũndũ o wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na nĩ kũrĩ mahinda ma ũndũ o wothe gũkũ thĩ. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo, tũcokie twĩ hamwe ithuothe tuge, na ihinda rĩa gũkua. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo, ihinda rĩa kũhanda, ihinda rĩa gũtharia, ihinda